Ona thengia ya mumera wa Benico gukorwo kunderetie umithio waguo hari miaka mingi mihituku, riu kamwene ni gagukana riukia umithio wa mumera uyu no kareyumiria. Athondeki kiumbe ya dawa makigirira kunyita murimi guoko. Ruo wa Maina ni umwe wa ataramu wa uthondeki wa dawa cia tutambi. Umuthi arehete dawa ciake monani-ini ma mwaka uyu ma urimi guku Nairobi. Dawa iria athondekete na njira ya kimerera kuma Benico ya migunda ya arimi bururi-ini. Guku tukite ni undu wa guteithania uhoro wa guthondeka na ku revive industry ya mahua maya metagwo Benko, na nimo marimagwo ni arimi Kenya ngima ta futi marimagirwo kuma futi 2,500 nginya 3,800. Kuringana na Maina, uhuthiri wa dawa ino ni undu umwe ungitigirira wagiriru wa magetha migunda-ini ni wagacirithio na njira nene. Mahua no mari momithie ni arimi tumagura ciringi 250, tugacoka tukamomithia magatuika pellets ta ici niguo mahota guikara kahinda karaya, maikaraga ta miaka 2 momithitio mahua na pellets ici cia hua noguo, tugacoka tukauma hau tugeka nyamu etagwo refining. Ningi Maina ni augite uhuthiri wa dawa cia guthondekwo na Benico ni undu mongigiriria arei a irio kwaga gukinyirwo ni ururu ria ukoragwo irio-ini cia gukurio na dawa ingi. Wahura dawa eno mimera yaku ndugucoka ningi wende kuhura dawa ingi. Ningi dawa eno no uhure na mathaa 6 kurikia kuhura, no uhota gwika atia kuria irio icio. Benico ikoragio icigo-ini itiganite cia bururi wa Kenya, kaunti ya Nakuru igitongoria hari muigana wa Benico guothe bururi-ini. Ari muthenya wa gatatu onjoria na arimi no marathie na mbere na kwigira ugi wa kuigana. Mutongoria wa bururi agitanyo kuhingura monanio maya muthenya wa rucio. Handu-ini ha metha ya onjoria ya Kameme TV, ritwa riakwa ni Bataru wa Mwangi.